Si hapo nilikuwa nimesema. Sikuwa nimelenga pale. Yes. Ito maudu na mo. Things are moving very fast. Masejetie muno na jirani na muno. Yes. Na waikora ati nake mundu ni arenda ugitengatengera. Kidogo. Yes. Na nirakira kona ringi tanyiheirwo. Yona ringi mutumia ora wahiki okona tanyiheirwo. Ukaiguaga aria aragicera nao ene atumia magekirwo ni azuri yao. Kana ukaigua ni atumia ati onoko ni makirwo kwao ri. Na aragicera nao ri. Gwa ikorwo ati ni gwekirwo kindu gitagwo renovation. Vetiguo. Yes. Akehererio ki? Akehererio woro unit ire yari ya tene. Mutumia ucio akehererio gite kiria kiari kia mwarimu getagwo teachers. No akiona akehererio TV ya gikonyo. Yes. Ithe ndukuona agikirwo flat screen. Agikirwo flat screen. Betiguo. Yes. Na ciana cia tumia acio ugakoraga ati riu ni ciatigire guthie primary ire ciagwo hau na maguru. Cithomagira academy na magicoka makiruta tumabati tweho turia twari twa tene. Makiringa nyumba box. Yes. Kana kiguthwo dekira. Good. Kuona muthuri wirutaniirie kuiga muci wake wega. Thiru kuona Ni muno riu no magiceraga nau na wakamoni no mekaga atia maceraga nake no gicoke ukinjiri atiriri wakamoni ni kuiganira aza ni kuiganira wakamoni maikaraga thandi bro no menye atiriri kwaja araikaraga eciria ati ndekira no kwendia ng'ombe imwe yes arecia no kwendia ng'ombe no imwe ndiru ibati riu no uria ri goro arendo seje ndekwira atiriri let me tell you de to maundu tunini ngoragwo menyete na hario to maundu menyaga ringi na ringi tutindikaga andu ona igwa ringi ngiaria ha andu ni metikire gwa tiga kwenda gucukumwo githemba kiu aca ni uguthukia maundu mangi maingi muno maku atiriri mwi haria hanyu mugutha tiguo yes ati hende mwagiuka hau mwagiukite o tene titaru kora onduyo na nyumba icio mwagite ku ni kuri nginya andu ciage ona ni irathi out of fashion tondu ndio maroka mena fashion ingi njeru yes riu tagicoke ukijira ati nyina ngare ngura momomore ati mucenje ni arathire kwang'ania kana kai tutangithondeka ta hana ta hang'ania kwanja ona kinya ku theini arakwira ati ni araingirire master bedroom ya kwa nyina wang'ania arona ariu arakwira ati momomore thito yaku kana itawathenya mwikagira exercise eko gym umamore gym umetwe bedroom Regu arakwira ati tondu gym mutimihuthagira ri na ndi arenda urire wa haria gatagati yes na we nduri na mahinya macio nare cia ati no murio kumuria mbeca cikuma kwakwa endia ng'ombe igiri we nawe yakira ng'ombe igiri kaikoragwo hau cici igakua ni gukura ng'ombe igiri na ng'ombe iria urerwo wendie ni mitika yao ya ngiri 60 ndigana ria twarire kecike kona itagikirehe bundi gutire bundi na goka ngirigana ria twarire okiarore ugu akwera uite shangarawe muthanga uria vumbi na uite muthanga wa mai mahiu iracoka kwera ati ndukaite iga ria 9 uite ria 6 tondu ni thiini uite pieces 800 na kagoto ri uite gaka kanini ndio ndipo tumio la kurutithia wira ucio nigetha momore gym mumitwe bedroom tondu bedroom icianyu ni ithatu na arathire kwa mundu na 5 bedroom arona nyumba ni nini twindi arakionirie ati nyumba iyo no igwo gitanda gatagati yes no anyita necoke ni kiurauga we we ciarume marutithagio mawira mahana atia kwaja guko thiine nyumba yes ngiona guko gwo igwa na guko gwiraga akoragwo mabundi kuu makiingira makiuma gokarigwo ni kikirega ni guthamia kioro haria kiari yes harenda githamio hau uguo ni tondu iyo tuike bedroom riu arenda riu iyo tuike bedroom kire haria hwangaha ni undu wa ati ageni moka monage gwa gukoma ageni ari kumonage gwa gukoma ni amaroka aiguo wiragu ndakwira atiriri maira maria marutithagia andu na mundu wathie wona undu yes Nwanyita akwera nyumba eno itu ni style ire ya tene ya mabati ya kugita arenda mweke na akwera ukaigwa kwera ati na riu ri tondu ciana ni irakirikirie guthoma ri si tutai ni mabati tuweke ya kisasa tuweke ile ya kisasa ama hata kuna mtu tugota kuna fundi nilie kogekirwo kindu gitagwo quotation nwanyita yes
ukerwo wira ucio ri kuruta ri tondu akiri na mbao cia 3-2 ri na no hari 6-1 ri 2x2 ri ciri oho na 3-1 ri na irakiendekana ri ucoke ningu tarirwo kindu gitagwo micumari na micumari yo na nyamu itagwo tachapu ni undu wa gwikira ndekira watarirwo wega igoka 1.8 ukamuria riu ri na nimukorire ukamuria 1.8 gwikira marebeco mwikete na riu tondu nyumba ino guti handu nie nyonaga hena thina na nona ciana ni guthii irathie waku akamendia waku akamiurira ngengere athi akagora nyumba athi agaikara kuria gwitagwo ri kijani haikara kijani arakana kuria ndikio yes uthie ciire kuu riu ri ekwira andu matindikanaga matindikanaga muthuri na want you ugikona mutumia ucio waingira nyumba yene ona handu uria hathondekerwo we wokire ugiaka wega ugikira nyumba yaku itagwo nyamu ici twikagira guku iguru gypsum ugikira gypsum wega kanyumba gaku gagithakara hingo tondu niguo wonaga hingo kari kega ona ndwekirire maciniki light na down lighters agoka ukora agwa ndirari kuria kwa wakimani na reke ngwire finishing nona ndi ngwenda by the way uthie ku we kwanza wakimani ona muti waina waga muti kirosi ona muti ndi ngwenda mafio fio ile wa John utonye nyumba iriku wone iyo ni ta state house kali what state wathie ta ni ta state house reke ngwire wone finishing tiko guo matawa matawa uria marakia marakia magakia raini uguo ndo nyumba kona paru bure atene haya gucuria kara gakuchupi ka ucuria uri ko bukona ko riu arakwihoro wa sandaria akwihoro wa down lighters hena snake light hena tuma eboro bracket wanyita ati tukahoragia thitima ici tariu rire tungitua guikara ha turi ithuothe family tukahoria thitima ici nene tugatigairia wall bracket tone movie Ayo maundu maingi Azuri marita poleni acha tuseme pole akakuruka muruta gypsum narutithie gypsum murindi mwana wanyu nake ingira kiria aingira university arenda gypsum eruto ati thiko ici ati gypsum thiko ici ati ciekagirwo irabu aronire nginya discussion group ile gypsum ciekagirwo irabu bas mumerute muhake rangi ati guti kindu kiega ta natural thiko ru natural gago yo horo igo yakurite manana ukaruo ta ati aronire aya akionire ukiuge atene mundu atira mukire finishing nani ona ni urahiro namba yake enayo ni nigetha mumuhurira kende muhurira uigue nigetha mubangane ura mugucemania akwiragwo mumure nginya timu ndi agikuragia mwana ta mwakire tenia simu neno ndinde mumuru kana ethingwo fioto nigetha haha tondu ona ni ahu haha guti kindu gituteithagia riu ni kabe hingitwo ni hingo ukahingithia simu ni ukamuria riu harafu ni twahinga hau gwikira kibisa kwanja gitu nawe kega kirugame hau kirugamage hau uguo acoka gathi agetha mahua mangi nyona makendio na guku kira guku aria bypass ya mebre maria makiria ma plastic akamayuria nyumba akora mayurite nyumba kariga gwatiri alo ale no garure giti no rute kiria twetagwa taturu bau tu turia twathi tukiria pakweti ati tugacite muno no rute pakweti icio wikire tairo riu wikire tairo esi ageta iro ni ire ono ni acoke ona icio pakweti icio ire no rute pakweti kana wikire mayo mangi magome maraihu gwitara rikano ria metagwo mahano mbao ni mwarenda wikire ugaikuruka Mabatha road wathi ukoria imwe ni BS ukoria square ndo ithimagwo na square meter ukoria square meter ni mbeca cigana ukerwo square meter especially riu ino ni yakuma China ino ni 14,600 square meter ugakiuria ino engi ukerwo ni yakuma Turkey ni 18,000 na magana ngamaigana ukoria no ukerwo ino ni ya Britain ni 32 square meter niko mutumia akwe kwenda nditu eno ya 32 ni raikara wega areci ati eo 32 ati icio cia kurikia ni bagiti imwe areci ati cia kurikia cietagwo laminate na ni square meter
arecia na ndio nyumba yaku haria murathie gwikira ri hena vote times that 2000 na uringa 1.2 au thi Uriga kwa muranywa hene aranywa Grant niki na Gilbert kali gwathi ati oro rimwe aranywa Gilbert niki sawa basi